ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutogwaku wega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera MyMobi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi ya thimu-ini ya moko kana moko-ini kana wina thimu yaku ya moko ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 ire kurengwo mushara-ini waku mweri ucio rumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathine ringi wetereire orire mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu witio payroll number na namba yaku no hote gukorwo ukiyandikithia kwiyandikithia no ihinda oro riothe weekend to muthi mithenya ya thiguku mbeca ikiingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthia irarengo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire amukira mbeca na ihenya hihinya *531# tukoromboye tugaga MyMobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531# kia mwisho fio ni mahinda ma guthie ma holiday na mahinda ma gutwara ciana holiday na View Travel na makoragwo makoromboetie ukwenda guthie wikuite wetha guthie beach holidays kana ukwenda guthie safari adventures ta kura gwitwo mwena wa Masai Mara reke tuthie moja kwa moja wina gari yaku hihi kana wikuite kana kuitwo tembea Kenya Explore na View Travel namba ni 0703254254 wina View Travel tugaga your trusted travel partner uguo niguo twarekereria maundu macio reke ru tuingire thiini wa tafarira ya Kirerebe Keinoro ikereka ria mbere ria Kirerebe Keinoro bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi ehi ni tuthuraga atongoria makinyaneirie ikiro Kirerebe Keinoro tukirunga ciegie bururi witu no thii wa na mbere ni uracaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar wira uria utoire wiririirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawira manja wa bururi rwa Talent Bridge Careers ni tukurikanite hari kunyitithania mundu na mwandikani mwega ni tuguteithagiriria hari application visa thabari ya guthie onboarding na maundu mangi maingi ndugeterere ringi oya ikinya rio camba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria utoire wiririirie hura kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-633-5256 kana ucerere www.talentbridge.co.ke na ningi no utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke ririkana marihini wona twakuonera wira Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Riu ni thinashara hitukitie ndagika 15 na otora gukwirite ni tugukorwo twina ageni eri mugeni wa mbere ni mukinyu gwitwo Mukabi Mashinani kuhana atia thank you muno Jeff kwero atia niko ya muno ndagukorwo te haririirie uria mundu akoragirirwo yes kuhana atia muri huko die na uru turi guko to turakibambana na ithuĩ tũrĩega na nĩ twacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwakiona kwĩna mbura kwĩna kabura kau nĩ kega mũno taira ndatindire Nyĩrĩ kũrĩa Kĩeni kũndũ gũgwĩtwo Gakawa kũrĩa nĩ mũhaka wa Nanyuki na Nyĩrĩ ndiũĩ kana nĩũĩ kana Nyĩrĩ kinyĩte mũhaka-inĩ wa Nanyuki nĩ Mount Kenya nĩ wĩkoragwo mwena wa Nyĩrĩ kũu nĩkuo tũratindire ira tũkĩgeria gũteithia andũ aitũ na ũhoro wa kũma-empower na maundu maingi ta macio njoke njuge congratulations ni timu citu cia Kenya Harambee Stars ni ikite wega Harambee Stars ni yonetie andu ati Kenya ti ya itheru to no ari kana muthenya ungi andu a Tanzania ni mathiite makwana ta maguturuma na magatunyarara president wa ugira no etugaga kurumwo na kunyararwo na gucambio ni irio cia mugendi asade ndathiete ni wathinda warikuwa nani wariku na ngikena muno ni uria mathakire na umuthi ningi matina tuconora koguo ni ndenda kumira congratulations na thina mbere na kwira ona timu ile ingi citu tanye ndu tuli timu itago Mashariki na ayuthire angi mathaka mibira ciana citu citikire kuonjorithia taranda ciao
na ithuĩ tũmateithie kuna talents ciao. Yes. Tondũ nĩwona anake acio mũthĩ o mũndũ arainũka na mirioni 2.5 Makuigua wega. Sunday ĩrĩa ĩngĩ mathire na mũndũ mirioni 1. Sunday ĩyo ĩngĩ ĩndũ na kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa gĩũkaga. Nĩ kĩega kĩu. Koguo andũ matigate mwĩhoko. Nĩ hega gwĩciria mũbira nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Tiga rĩu nĩ ithuĩ tũgĩgĩũka tugakorwo tutaikarĩte wega rĩ. Mũbira nĩ ũrĩhaga wega. Tarĩu kũrĩa kwanyu nĩ kũrĩ timu ĩtagwo Rware. Haingĩ wagweta hau na ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bashariki. Marafiki ĩtagwo Marafiki FC nĩ ĩkaga wega mũno. Ũngĩthiĩ Murang'a nĩ kũrĩ Murang'a Seal, nĩ kũrĩ Kabati Youth, ũngĩkorwo kĩa Ruiru nĩ kũrĩ Ruiru, nĩ kũrĩ Sporting, nĩ kũrĩ Kiambu, nĩ kũrĩ Gĩthũngũri Senior. Ũguo mũbira no nĩ ũroneka mũbira rĩ, mũbira ũkwenda andũ makererwo kĩndũ. Ni motivation. Mererwo kĩndũ rĩ. Ku motivate ni kurutite wĩra mwega mũno. Ni marahũra mũbira mwega. No still have tutikũriganĩrwo na Ngai akĩrĩ oho. Tondũ tũngĩragĩcindirwo twĩ mũciĩ rĩ, nĩkĩrakĩrehire mbica njega. Na president nake no nginya tũmũcokerie ngatho nĩũndũ wa kũmotivate na gũkorwo to mũthenya gũthiĩte kĩharo. Koguo andũ acio mona support ĩrĩ rĩkũ na mashabik a Kenya. Ndimacokerie ngatho mũno. Maraumeria kumira. Tondũ rege gwire njeti gũkũnjĩtĩte mũbira nĩ wangenirie mũno hĩndĩ wengĩ. Ngiona ũngĩthia mũbira na stress nĩ igũthira. Kuu rĩkoragwo. Na ndĩracoka ndĩrona mũbira no ũnyitithanie bũrũri wa Kenya. Mũno. Hĩndĩ ĩyo kuu twarĩ kĩharo twarĩ Kenyans. Koguo gũtiarĩ na ũhoro wa andũ kwĩrana atĩ anga. Andũ othe manyitanĩte moko nĩgetha Kenya icinde. Koguo mũbira nĩ kĩndũ kĩega. Na nĩ gũteithia ũhoro wa gũstop ũhoro wa drugs. Tondũ ũkũhota kuma keep busy. Na generally youth nĩ mendete mũbira mũno. Na by the way Jeff nĩ ndĩgwĩta Nyeri tondũ na Nyeri nĩ ndĩ team ya Muka Maendeleo Mashinani ya young girls mathaka mũbira wa football. Tondũ nginya njĩkaga maũndũ macio ma football rĩ, no ngwĩre atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyitithania bũrũri ta mũbira. Mũbira no ũnyitithanie bũrũri. Mũbira nĩ mwega mũno. Rĩu ũranjĩra mũrarĩ kũrĩa mũhaka wa Nyeri na Laikipia. Handũ hetagwo Bagureti. Mũrarĩ empowerment ĩrĩkũ tondũ ndwĩrĩ empowerment kũragĩtuĩka empowerment ici mũrathiĩ nacio imwe itirakorwo ciĩna kĩndũ. Reke njuge niĩ ta niĩ nĩ ndigĩthiĩ handũ hatarĩ kĩndũ. Ndigĩtĩkĩra. Na kĩrĩa tũrathiĩte mũheshimiwa wa Kukieni, mũheshimiwa Ebeneza, nĩ aracokanĩrĩirie ikundi. Na some of those groups nĩ ngoretwo ngĩma empower. Koguo I know they are genuine groups. Ũgakora hena timia manyitanĩte, mekaga kĩndũ gĩtagwo table banking. Nĩ makoragwo bado manyitanĩte, mageka ũhoro wa value addition. Value addition tugaga nĩ ũhoro rĩngĩ wa kũiga ngũkũ, kũiga mbũri, kũiga ng'ombe, kũiga ngũrwe. Na still no tũrĩ youth mekaga biacara icio. Ũhoro wa community. Community rĩ nĩ ũrĩa andũ mokaga marĩ hamwe, andũ a itũũra tũmetaga gĩtũũra. Acio nao ũgakora nĩ manyitanagĩra, rĩngĩ makenda kũgũra indo ta hama na itĩ, nĩgetha rĩrĩa magĩa na ma-events rĩ, magakomborithagia, maka-generate income. Na still rĩao enyewe mena mathĩna nĩ makũhota kũhũthĩra indo icio. Koguo nĩ tũragĩthire na tũrakĩgeria tũrarĩci mbeca. Na mbeca icio andũ acio nĩ makũgaĩrwo kuma rũciũ nĩ gwĩkĩrwo mabengi mao. Tondũ still no nginya mbeca icio ibuatwo. Nĩgetha kuoneka kana ciathiĩ kũruta wĩra, andũ matigathiĩ kũgana ciringi 200 na 500. Na ciringi 64 icio tũrĩgĩte kũigua. Na Jeff kĩrĩa gĩtũmaga njuge ũhoro wa empowerment, number 1 nĩ ndĩrauga ũcio nĩguo wĩra wa Mama County. Na reke ngwĩre especially for women. Atimia mathiaga magaikara thĩ, makaruta mũndũ ciringi 100 rĩmwe, kana ciringi 200 mwisho wa mweri. Mbeca icio makahe mũndũ ũmwe. Mahe mũndũ ũmwe magacoka makarĩkanĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgacokia irĩ na ciringi 100 kana na ciringi 200. Na nĩ iteithagia na njĩra nene mũno. Ũkona nĩ marahota nginya gũthomithia ciana ciao. Na njuga wateithia mũtimia rĩ, wateithia rũrĩrĩ rũgima. Nĩguo. Koguo nĩ njũĩ mbeca icio ciakinya kũrĩ atimia nĩ kũrutithio wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga ũhoro wa ikundi ũkorwo ũrĩ mwega rĩrĩa macokanĩrĩire nĩ mateithanagia mũno. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ndoĩ angĩiga ngũkũ kana ige ngũrwe angĩkũria atĩa. No rĩu magĩthiĩ harĩa no ithuĩ atimia nĩ twaragia mũno.
na nikio na ithu tutina stress nikio mukua muno mugatutiga ithu tutina stress ne we share yes koguo mundu magathia gathoma hari mundu uri ungi na magashia riu na ringi maundu mashia na so still uhoro wa mental health mari hau makiaria ni mateithanagia muno na kumaniriria mundu agakoraga ureshiragia gwaku niguo kwina mathina maingi muno kana ciana ciaku nicio iraguthenia muno no ugakora kumbe gwakwa na ni kwega ukira kuria kungi na definitely no uhoro wa kuhoya yes yeah so they are good they are good no andu kwenda gucambia ari na concern imwe ya no wega andu makoria na riu nikio mukoragwo mwihoniga ni moria yes makauga atiriri currently economically tutikaire wega andu matikaire wega ungiona maundu taru ciana ni gucoka thukuru next week igacoka thukuru 2029 uguo thukuru ni weiguire capitation ndirakinya uria kwagirire na badi agitwira githomo gitikuhotekeka wacuthiria tu biashara turandu marutaga tunini hapa na pale tutira mateithia wega makoria atiriri wega ni gwikira besha thiini wa system trickle down effect kumoro gogwe haruke kana kuhe andu anini gikundi. Let me tell you Jeff, besha cia ikundi ri andu aria makoragwo magika table banking na aria meka value addition ri majority of them are business people. Ugakora ringi ni atimia ya thoko kana ugakora ringi ona ni andu aria mahukaga tauni mundu cio wana wa muhe beca icio ri beca icio ni gutiko down tondu ndakwira haria maguthie macokaniririe ngirisho 10 mundu agukorwo na cukana magana meri unengerwo ri beca icio mundu ni ahotaga guthie akagura murigo na akahota kwambiriria guthie na mbere na biashara yake so na in fact it's also a good thing tondu riu ugora andu matire na beca ri koguo ni gukora mundu naremetwo ta haria na rumoro he mundu naremetwo ni kwambiriria kwendia marigo make kanendagia thukuma no riu athi haria beca ici twa mahe kudire mundu ni aguthie agure kigo kimwe kia waru kana agure kigo kiake gia thukuma rukumanagia na hau ambirie guciarithia beca ciake na hote guthomithia ciana ciake and that is why the government is doing that tondu ni kuramenyeka ako ni horo andu guthie kuhoya maruni ri interest ya runi iguru muno tha ici no interest ni haicire muno no riu andu maheo beca ici na itiri na interest ri mundu rucio ona ni akahota manyitane ringi ni thirikari ni beca citagwo Women Enterprise Fund. Women Enterprise Fund agikundi giki tuheaga beca cia table banking maciarithania ri ni maguthi ningi ma apply Women Enterprise Fund as a group na itire interest nacio koguo ri marihaga one 5,000 beca cingi ciothe makaheo ni thirikari magacokia na matikuria na interest twi beca ingi citagwo Uwezo Fund. There's a lot of money in the government. Beca cia Uwezo Fund tariu last week but one I was in Mathira because the patron wa beca cia Uwezo Fund na MP nao nio makoragwo magicitongoria beca cia Uwezo Fund mathiaga makaheo mabagiririo na 50 igathie 100 igathie 100 tariu hindi okuri andu twahire 300 400 andu aria mekaga biashara the good thing about beca nacio cia Uwezo Fund maheo ri Jeff uheago uikaraga mieri ino 6 utari wariha beca cio wana waikara utari wariha ri na manama mieri 6 no ukorwo woire beca na biashara ria wikite nduhotete guciarithia kindu Duma ukabiria gucokia beca icio igathiga kombitho na beca icio ithiaga as per sub county taru Nyeri every sub county ni ri Uwezo Fund ni kuri beca cia Youth Fund beca Women Enterprise Fund kwi beca nyingi muno cia thirikari no andu aingi matihota guthie gucioya then kwi beca now cia Women Aid cia Mama County beca nacio cia Mama County wega wacio mugithi munyitane ni mwete ici cia Uwezo ni mwete ici cia Women Enterprise Fund na ni njoke de muboost na 100 kana 200 beca cia women we repeat shokagio but we always make sure gikundi kiu kina bank statement andu acio mena fegi andu acio twina uhoro wa kuona beca icio ni cingiraga account-ini igicokaga let me tell you Jeff personally nie joikaine no horo wa guteithia andu thiini wa mashinani koguo ri what I can say there's a lot of money thirikari ikoragwo iheanite kuria nja but majority don't know and then hari kaundu kangi andu gwitigira na Jeff njiraga andu atiriri ni ndoka Nairobi uguo ri kura andu mahingurite Sharok yaheanaga beca hetagwo Parkrats Shairoko twaheagwo 10,000
ni Jeff ni ndahigurite kinyothi na saruni ni uranyona haya ndahigura saruni na kinyothi ri ndahigurite ordination yekihia beshe cio ria mwekaga ni gusainanira taruni ndoya ri inyu atatu mugasainira koguo ni dige fail ko cokia beshe cinyo ni nyumugeka atia mukariha and I really thank God because that time when I was starting that business I didn't know where I can get money na andu matige gwitigira ura ndirenda kuga andu matige gwitigira gukomba Jeff ogitigira gukomba na wene wakaribisha thina na gutire mundu utari thire ona bũrũri wa Kenya ni uri thire koguo I encourage people aria marathikiriria na aria maranyona ndukanetigire thire thire niguo tukinyitie haha make sure hena kaundu gakureka na Ngai ni akurathima wira wa moko maku tondu ithuothe rutingihota mawira ma wabici o kahora riu kwina kindu gigwitwo empowerment nyingi kwina area nene tuiguaga riu wikagwo ni deputy president ni kuri ngiraiguire mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũria mbiriirie arathi at ward level ni kuri onyu mwikaga atumia ndronire wa muratha kure gwitu Kiambu kihana jiko kiuguo riu ri empowerment ici itiakingiha muno kana itikuhana basari ici twiragwo MCA ni ari yake, woman rep ni ari yake, mubunge ni ari yake, governor ni ari yake, itikuingiha muno na mwisho hihi tukaga go trace andu aria magunekire. Haya, now the one for the women we have not done it. No iria ciekagwo cia atimia ikoragwo ni indo iria nona indo iria tari ithuĩ ni kuri indo iria tuheanaga uhoro wa kiria uhoro wa kuhebesha cio kura cia banking uhoro wa hama ni taru ni uhoro wa kura ni taru ni ngure iria ndukura cia iria indo nyingi uhoro wa wheelchairs uhoro wa mifira uniform cia mifira indo ta icio so if angikorwo wina indo ta icio na ni urenda kuheana ri ndukiria women's makoretwo magika ni gwitana itagwo gwatio kana wene wekiraga no kwaciarirwo tauni ni ndaciarirwo gicagi guo ndari maga Jeff na ni twari gwatio iria twathiaga gucimba hwaini umuthi tugoka kwanyu rucio nenyu mugoka gwitu nicio gituthie guo cionge for the women ni mbeca cia gaf marathi na makionjorithagia magitaragiria andu nigetha andu mamenye mawira maria atimia marutaga mbeca cingi nacio iraheanwo ni deputy president ri icio ni cia those serious business people taru ni ugukora taru ugithie ta kundu to thaya ni ugukora ringi kuri na andu a taxi ni kuri andu a boda ni kuri atimia aria makoragwo mahingurite biashara thiini wa matauni acio nao na ya deputy president ireko thiini wa sub county it is not ward level iyo ni a sub county andu magoka magakorwo ni maheanite biashara iria marutaga magoka makaboost hanini andu mahota gutwarithia biashara ciao na mbere generally ura thirikari erekana Jeff we should appreciate that ni kugeria ku boost andu biashara ciao ciukire tondu andu ni makoretwo makiuga economy ni athire uru na maundu ni makoretwo mari marito muno so the government is trying to boost people especially the business people nigetha o mundu otheri agena beca mahuko na hote gutwarithia muturire wake na mbere guthomithia ciana ciao no akigono irakihurwo ugatuika muraturehera mboco mugaturehera BG mugaturehera ki no wathie kundu ta kwa Oscar Sudi ati maraheo ithei ndui njikaga atiriri nyendaga kuria ciuria irori ndu kana wiguite uguo kana ni njiguite riu kiuria atiriri Jeff we need to appreciate mugikuyu ti mundu wa kuheo na mugikuyu ni endete kwirutira mawira muno na mugikuyu ungi mu empower ni ahotaga gwitwarithia muturire wake na mbere na nduri matige gwi compare ohoro wa gwi compare no horo ati wa Sudi no horo wa Nyeri kana no horo kuria kungiri andu ni matige tondu na ciara cia moko itigana atia itigana ine Jeff itigana ine akirute twarutire kura iria nyingi 47% ni twarutire na nikio nawe urona gwitu ni kuireko muno icio empowerment ni cio ireko gwitu muno and remember ona ku Sudi araheana ri gukira na gigo kingi muno kwina gigo kingi muno kirateithikire ku you know what I have come to learn thini wa muturire uyu andu mangikumena ri andu makumena uguo Jeff utindaha ukimemerekia Jeff ona warie wega atia no mari kuhura andu mangikwenda Jeff no gokaga ha ukaria no kana turaruma andu
tamenya ko ni makwendete matigukuruma koguo ri siasa no nginya ikorwo kuo na still kuri ona andu mataragike na itutikire na opposition kuri andu matarake na rira andu maratwarithia muturia na mbere na ni ndiramuria atiriri ona matikiruta empowerment ciao matikiruta empowerment ciao niguo kuri na empowerment maragika marateithia andu oni marateithia andu naki uguo we ndrona cina problem ona ni ndire hau ndirona hari ona hanini ono horo wa irio Jeffrey ati horo wa kuhura mucere ri ni andu itu ndiramerire atiriri atimia ndiramerire atiriri Jeffrey ithu tugura mucere kilo imwe ciringi 100 ya 50 ona twarega kuheo mucere ucio Jeffrey uthi gutwarona guku gwa ithiramu mathi mari mucere uriku muthe muri mucere ucio weri ati ni ungathirie ndure mucere nayo bukaga na kiremeretie maundu macio mangi ni baadaye ruo no horo wa gutinda magicambia ati mboco ataganisete atia tamenya Jeff no gicambio hatigiruta kiu tamaka ni gicambio kugo ni andu aitu ndiramerire atiriri oya wona watherukia mucere warega kuhia ri ndukahiciana no mucere ucio ni mwega fiu ni grade 1 na mboco nacio kwanza ni njega muno na ndiramerire ukurega kuoya we utindaga haria thoko ukiendia wathondeka 200 kana 300 nduwe mucere waku kilo 5 usave tubesha tu ugure kigo kingi kia nyeni wendie uthondeke mbeca ciaku twarithie muturire na mbere maundu macio mangiri tigana namo moke baadaye tondu we niwe thina waku tondu mundu athwaga haria gwikinyira na Jeff andu marakuhenia magoka gugwira ndukwae mucere no maroria mangi wonete riu nigetha mundu athia karugire ciana ciake alright ngwiciria ni ndereti njegeo gicambio andu ni magerie tu marore kaundu kamwe kega uguo tutige kuga ati ni tondu turigite gukorwo na muthuri witagwo senator mubunge wa kuria Kajiado Gogoyo aikarite hau na ke wa muratha aikarite haha na ngigwa magicokanirie muno horo begie irio ici heanagwo ri ngaigwa makiuga ni kuri besha irio heanagwo kure na kuria North Eastern ni kuri heanagwo anga na kuri andu matehotete wega andu tumakoria atiriri kari kikiratuma ithu tuheo irio kandu ha tukiheo maundu maria tukiheo kaundu kariu kangi tuteithia kone gutwarithia na mbere besha andu marathie teruku turari makaheo besha na makaheo irio niguo niki wate ucio rakwira nduko ya kure agukureheire kine akureheire cukari kana majani egwe cumbi kana kibiriti arauga atiriri otige kumuhe cukari umuhe kindu kikumuteithia. That is why they are being given money to empower them. Mahote gutwarithia Jeff no higure biashara tani na bia acha utari biashara ungihigura kogo ungihigura biashara wina kindu kogo niki andu marahe turekwa empowerment ici nigetha o mundu ahote kuhigura biashara ciake mahote gutheremia biashara ciao tondu no muthe maheo rucio ri ni ukahota kuigurira mucere kogo ni gukurithio wa kurithio kogo ungiwibange yes Uri na itigutula iheanagwo ni irethira ni guthira itigitula iheanagwo ni gukinya andu ni ku boostwo mara boostwo mahote gukira mahote gutwarithia biashara ciao na mbere mahote gutwarithia muturire wao na mbere na ni Jeff dirona mahitia handu hau dirona tondu when you thia shopping ni thiaga mucere kilo 2 uma biashara na supermarket kido tabagana manna ugu mark 50 ugu there about kan matano mudu wa boda boda ri aiga kinya 500 muthenya ri akora wathirukite mahinda maigana ate angikorwo no save muthenya ucio ciringi 500 mari akuthondeka athia save ri hena thina uriku ndigucia hena problem bas hau ni hoturi koguo andu ni matige gucambia na wakorwo ni maracambia ri marehere kindu kiega gwikira kiu maraheo ni thirikari uguo ba tutobe tuhore tuekire turoya hari na miario koretwe kiario ni andu na ndio kaniro ni miario ya Eden Duale uhoro wa kuruma andu na rauga ni miario na niguo na Moses Kuria omuthe uhoro wigie atongoria kenjugi ateti amwe kuga atiriri ati kwi andu meciragia ni andu afata muno thiini wa society na kure uhoro wa mugikuyu tinionaga e mundu wa fata muno ne tindaga kiuga niwe wina kura iria nyingi na maundu maingi ta macio riu ri ukoria atiriri Duale arauga ati twaga kwimenyerera ri gukorwo gwi koru gukira uria kwari 2007 kiuria atongoria cio mararia miario marutite ku inya toshu
Jeff nidirikanaga rĩrĩa twarũgama na kĩama kĩa UDA last time nini nderire andũ ona twarega gũthura Ruto ũraririkana Nyĩrĩ no ndatigarĩte na ngira andũ aitũ ithuĩ ona twarega gũthura Ruto rĩ nĩ agathurwo nĩ athurwo kana ndathurirwo nĩ athurirwo niĩ nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ twambe tũtige marakara tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno and we have no apologies to make tondũ kura citũ nĩcio twaheanire na nĩkĩo mũthĩ ũyũ kwĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthĩ Jeff andũ aya angĩ na nĩngwenda Agĩkũyũ makorwo makĩmenya ithuĩ nĩ tũthũirwo mũno rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ tũthũirwo mũno tondũ nĩ ndirikanaga nginya hĩndĩ ĩyo twageragia gũsupport Ruto last time 12 of the parliament ta makani mathiaga makera Ruto ithuĩ nĩ kũmũhenia tũramũhenia Gĩkũyũ gĩtingĩthura mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ no Gĩkũyũ nĩ kĩaumire na gĩthura kĩ na gĩgĩthura Ruto rĩu andũ marenda gũtake advantage ya rũmena rũrũ ũrona rwĩ gatagatĩ-inĩ tondũ ta rĩu ta mũndũ ta Ndwale gũkorwo akĩaria ona ndagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ we kwanja gwake Garissa athurĩtwo na kura 15,000 reke twarie ma na ũhoro wake arĩ ta mũndũ wa ziri thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo nĩ ũrambĩrĩria gũkondem Gĩkũyũ makĩaragia ũhoro wa Gĩkũyũ na njĩra ya Gĩkũyũ matikamakagĩrĩria andũ mararia ũhoro wao maragia ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ Gĩkũyũ nĩkĩo very important na mũndũ nĩ atarĩ na kura ya Mũgĩkũyũ ndangĩcinda rĩu nĩ rũitho mena ruo na kũgeria gũcinĩrĩra tondũ nĩ marona kwĩna rũmena rwĩ kũndũ kũrĩkũ rĩu gwitũ rĩu ũrĩa andũ maraigua bamenete thirikari ĩrĩa ĩkuo na nĩkĩo ndĩrĩ na andũ aitũ tũtiwambe tũtige marakara tondũ ithuĩ nĩ twathurire thirikari rĩ mareke twakĩrwo bara twĩkĩrĩrwo maĩ macukuru maitũ mathondekwo maũndũ maitũ mothe mambe mathondekwo andũ aya mararia ũguo nĩgetha rĩu tũgĩe na marakara rĩu macio rĩu kĩũria kĩu ũranjũria twehere thirikari-inĩ matigwo handũ harĩkũ nĩkĩo ronire ona nĩ ndĩronire nginya Mbadi ndiũka nĩ ũmũthĩkanĩira ndĩrona nake akĩaria ũru akiuga gwitũ rĩ nĩkuo kwĩ barabara iria nyingĩ na njega na nĩ njega na tũtirĩ na apology na actually ũngĩrora ona thĩinĩ wa budget kũndũ kũrĩa kũrakwo barabara iria nyingĩ kũndũ kũrĩa kũrekĩrwo maĩ marĩa maingĩ nĩ gwitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region na gũtirĩ na mahĩtia me hau koguo what I can say Jeff ũndũ ũcio nĩ ndĩraũkondem mũno na even people have raised it na nĩ ũririkanaga na ũngĩrora he clip ĩho mheshimiwa ũrĩa wĩtagwo Wanyama athiĩte nake akaruma no ũguo ona nĩwe ngwandĩkaga haha kĩũria gĩake you know me if you look at that clip ndakĩmũcokeirie ndamerie marageria gũtũingata na tũgũikara tũkũrwa twĩkũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari na andũ aitũ mamenye andũ nĩ matũmenete mũno tondũ ithuĩ nĩ njũa ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Israeli na rĩu ona mangĩgeria gũtinda magĩtũmenereria kana magĩkorĩa magwĩka rĩ maũndũ marĩa marĩ kuo no nginya twambe tũrutĩrwo mawĩra marĩa tũkũrutĩrwo na they don't have a choice tondũ matiathurire thirikari koguo ngera andũ aitũ reke tũkirĩrĩrie William Kamket akaria Kamket augire ũhoro wa kura which was also very wrong tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kwaria ũguo no rĩu maũndũ macio rĩ nĩ ahecimwo mararia nĩgetha ithuĩ rĩu matũirĩtĩti no ti atĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa tondũ Jeff let me tell you Ruto as president of this country nĩ acokagĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ngatho na nĩo ĩtiganĩo atũraga atwĩraga will be the best book of the history atĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩrire kũmũthura atarĩ Mũgĩkũyũ and that is what we did tondũ ithuĩ twaroraga ũtongoria tũtiaroraga umĩte kũ tondũ rĩu ciana ciakwa rĩ tũrũmwa ciana ciakwa itwĩkwaria Gĩkũyũ mageragia gũthikĩrĩria mwana ũcio ona ũngĩthiĩ rĩu nĩ ndĩ mwana ũnjĩraga mami wona wathiĩ ndũgathiĩ kwaria ũhoro wa atĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ kana ũhoro wake ithuothe twĩ Kenyans koguo maũndũ macio mararia ti mega na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmakondem because it should not be like that koguo tiguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria no andũ aitũ makoragwo makĩmenya andũ mararia ũguo tondũ marenda gũtũtindĩka nja na nĩkĩo na ithuĩ tũikarĩte hau twambe tũtigĩrĩre andũ aitũ maũndũ marĩa mothe merĩirwo nĩ mahinga ngera andũ maũndũ macio mangĩ ma mwaka ũcio ũgoka wa 2027 kĩheo nĩ muoyo hĩndĩ ĩyo nĩ tũkebanga na maũndũ nĩ mekwĩharĩra haya tuna mheshimiwa Mukami Mashinani Honorable Rehab Mukami kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ woman rep Natuma tukorwo na Senator John Nyuto nĩ ndona nĩ ngũmũgeria kũmũhũra ndona akĩhũrĩra haha ndiũ kana nĩ gũkwamire kana gũthire atĩa
reke agitwire tugicokereria ende Jeff Muga wa Ithira na tuhariririe mohoro na njira ndaya ikihanda wega thaimwe cia hwaini gukuna kune kwa Inoro FM tukuririkania ati umuthi ni muthenya wa Sunday ya tariki 17 mweri uyu twitaga mweri wa kanana thini wa tafarire no ya Kiriribe kia Inoro ikereka ria mbere ria Kiriribe kia Inoro kuma giturwa kia mutongoria wa wodi nginya mutongoria wa bururi no ina wigiriki wa guteithia muingi Kiriribe kia Inoro In football, wins come in different forms, A goal, defense move your power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bet slip. Ukiekelea na Shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multi-bet cause si unajua the more the merrier. Usipanic. Bet moja ikiungua kwa multi-bet ya games 5 or more unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all lost bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on Shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Agikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bururi-ini hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikihanda wega thaa imwe cia hwaini timu ya Harambee Stars kuhura timu ya Chipolopolo ya Zambia bao imwe gwa kivogo. Mubunge Rehab Mukami kwagithia kiene ateti aria makoretwo makĩingĩrĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya na thirikari cia matura kũrio ciĩkĩrĩre kũrũa na ungumania. Macio nĩ mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Muga wa Ithira mathikĩrĩria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ikereka riake. Aya, kamwira tucokereirie na mheshimiwa Mukami ndona ngeithine ciambia gukinya kuma kuria kwanyu ndu marauga ni hega uguo marauga tuthie wega ari mundu kunjiraga ngurie tuikaire atia tondu no wakiari horo wigie tabarira cio thi wa na mbere tuikaire atia reke njuge tuikaire wega muno na ndirahoya andu a gitaru especially andu a Mount Kenya metikire tuambe tuhe thirikari ino chance
kahinda tondu etutigaire miaka iri riu tutigaire 24 months. Yes. Jeff ogithie tariu ndio kana ni wirigite Nyeri ni urakorete njira ya mathira ni akwamite haria Mwanda ukiambata Kagosho wakuri falewe githie na mbere farafara citu cia mau dinabere farafara citu cia mau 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 githie dukwira ikoragwo ikinyitithania Mount Kenya yothe already contractors mabirie gucoka site maundu maria Jeff stadium yo irathakirwo muthi uyu ri ni thirikari ino irathondekire ka thirikari ino ugirora Nyayo stadium urore kiwanja gia Kasarani gwitu Nyeri kiwanja gitu kia Nyeri ka Mukunji giharo gia kuria kundu gugwitwo Thaya nderera andu aitu twambe tukiriririe marakara twambe tuone maundu maria twerirwo haria magukorwo mekite atia makinyite tondu mbeca iria nyingi tondu ndagutariria ci Mount Kenya na nikio ona andu aya angi magituhura tondu ni maraigwa uru muno ni gukorwo project nyingi na mbeca iria nyingi ci Mount Kenya tuhena thirikari no nafasi na njiraga andu o mundu wothe ri githe ndakire na maitho na ni arona mundu githe ndakire na matu na on top of that mundu wothe na kura yake Jeff agigakorwo thirikari ndigakorwo irutite maira maria yeranire ri na wone maundu maria meranirwo matiekikire ri githe tu wone na kura githe ndukamenya kuri waikia kura yaku koguo twambe tutige marakara uhoro wa kahua ni Jeff ndarereirwo gwa kahua kahua riu kena mbeca maundu maria matarathie wega ni tuguthie na mbere na kumaririria nigetha tutigirire maundu macio ni mekatia ni mathondekwo nigetha andu aitu mahote gutwarithia muturira wao na mbere koguo ni to me so far no njuge ni turathie wega ndigiuga maundu ni makwamite kweli no turathie wega andu makinegena goguo maranegena ni turathie ndirakwira ni undu wa gucinirirwo andu ndirenda mundu othe thuthuria hake withuthurie hakwe we Jeff withuthurie uri ungi thuthurie na Jeff hari ukaundu kangi kwenda kwira andu ni matigae gukuithia president murigo wothe tondu Jeff ni kuri MPs makoragwo macaguritwo na ni mari mawira maria mahetwo ni thirikari magirwo ni kuruta Jeff ni turi governors andu ni kimateraga ma governor ma MPs ma senator ma women rep let us be accountable ni tutige gukuithia na kuri CSS na ni kuri PSS githe gutire PS wa thitima githe gutire PS wa mai gutire CS wa thitima wa thivitari githe gutire wa na PS wa thivitari niki gitumaga andu matishokaga kuria andu acio maundu macio makwamite niki tondu president tu wagi nuko kiruta andu acio ni mahetwo mawira macio makorwo makiruta tiru wakorwo ni horo wa githomo na ni ndauga undu ucio ni gories tondu ira ndathie kuria kundu gugwitwo Kieni uhoro wa university ni urarizirwo muno andu makoiga university ri cina goro muno na riria kiracenjirie ri andu magire kuingira system ini ri kira kigwitira igira ni president wagire no kuingura system kana ni MCS na PS bathi mashinani ogwo actually ndenda ku propose tugithie empowerment icire PS na MCS ri tucoke guthie tugathia nao nigetha riria andu marugama tondu uria tureka turathie Jeff tukahe andu nafasi makoiga niki kimarakaritie na ni maundu mariko makwamite andu marariko meruturure na meyarie riu hau PS agakorwo ho mundu wa kuma wa githomo nake agakorwo hau mundu wa ministry ya SHA nake agakorwo hau agatariria andu niki gitumite maundu meke atia tondu murigo wothe ri ukwithitio mutongoria wa bururi yet we have other ono ni twakehira niwe mwaheire no nake githe gutikira andu akideregeteire the back stops with him niwe president niwe watu dirarega Jeff no thini wa ministry ya health ri no ikoragwo ikarite ku ni president kana ni kuri CS witagwo Ndwale kwina Eden Ndwale kwina Muthoni Ndwale no wagi guthi mashinani athia gatariria andu uhoro wa SHA mauga SHA ndiraruta wira ataririe SHA irarega guthi kuruta wira ni undu waki mundu gwetwo education ithe guti na PS wa education na Julius Ogamba Julius nake athie atariria andu na thikiriria andu aigwe challenges iria andu menacio what I can say ni uria ndirona maundu magithie ri
andu mangitikira kuruta wira na ma implement mawira ri yes maundu mothe mangikorwo mari mega no andu ona makipinaga president wa bururi ri yes andu morie governors mundu governor ne uge wira uria arutite MP uge wira uria arutite senator uge wira uria arutite na ma county uge wira uria kitete na MCAs na moge mawira maria marutite nigetha riu tukorwo tukiridi from the same page ati mundu wothe ri ni arahota gutaria mawira maria kagatia wira uria hetwo ni arahota tondu andu amwe ni marorira magatigira aria angi tondu murigo wothe ukuithagio national government no ugithi mathibitari ma county government ti ma national government koguo akoro thibitari ni raga dawa ri who is accountable the governor governor ni agiro no kuga thibitari agite dawa ni undu wake tondu health ready yes it is devolved na by the way ono korwo nginya ni horo wa mai ri ona gikorwo wiri devolved by the way ndeke gwire taru Nyerere ithe gutire CC wa mai in every county kuri CC wa mai andu matimurie uhoro wa mai before moke guku national tondu na county government nayo niwe guraga miferethi niwe heagwo besha nigetha riri mundu uri na kyo ngwa county national government ndiranjikirira ki besha rutugathi uguo if we have that discussion let me tell you andu ni makumenya kuria mathina mari no rugutindaga no bara andu matirenda guthikiriria maundu macio matigututeithia andu nao marakaraga ni riri gwiciria no ni hakwa gwiciria ti wondi wa Inoro tondu njiguaga ni where we Jeff tondrari macinani ri maranjira atiriri ithu turakaritio tondu twari na mwihoko munene muno na thirikari ino ya President William Ruto itwikire ni maundu no riu ri nditwikire maundu maria twagire ni gukorwo tukienda for example makauga atiri tari githomo ri gitirathie wega taru ndio menyete kana menyete horo wigi githomo kia university kuri ndu mara struggle ni ndirakwira ni ndiramenya ndirari nyirira na ni ndirenda andu aria mathikiririe horo wa githomo kia university githomo kia university kiarehe thina ni undu wa uria school fees irathite iguru na kiri thirikari iraguithirie na 40% horo wa githomo what people are supposed to do and it is in the website mundu arathi ukari apply Jeff githe dio eto Nairobi University garehio 300 rutigana na kiu apply afresh na wona wa apply afresh school fees ni rathithi taru kuria karatinari kaire tukamwe kara apply to university karari hagio 247 rĩrĩa tũrathire tũraeka reapplication ire mwana ũcio ararĩhirio ciringi 47,000 kuma 247,000 areherio 200 yes. So what I'm telling people, now especially Nyeri people, practical. It is real. It is practical. Jeff, it's real. Nita nire ndeda dikuwa na basari this week. I had so many children who are coming to my office, makirira, todo feed iguru muno, matigiota. Na harabe, adu makoreto magika harabe nyiki muno, nyodo wa githomo. I am telling them to come into my office, they wa Nyeri. I help them to reapply. Na mundu ona wari apply ri dokuma university ro ra apply ite ugukoro university yo ugenda transfer ri nimekirite kiria kiu ati no ugenda kon rigi watwaitwo Nairobi na rigi kwenda guthie Methodist kana kwenda guthie kundu kungi ni andu ni maretikirio but I'm telling you Jeff for sure ni that one thing is working riuri na tondu katukoragwo thirikari cigana tondu ungitwa guthikiriria wiguaga thirikari ni irutite wira no athikire muno ngikuigwa thirikari irutite wira ni communication ni ikoragwo na problem wi kana guthiaga atia ndakwira ni communication na sorry to say the PSS the CSS they are not helping this government because they are the ones who are supposed to implement those things really adwasiasa nithio twatigiro nithio tuthia kwaria maundu mariko macio na nikio ndirauga ni tukwenda to introduce and I'm going to say it even in our groups tugithia empowerment for example taruni twagino guthia empowerment uthaya tukona PS wa githomo hau kana an officer from the Ministry of Education nigetha andu acio maheo kwiaria ri oigwe challenges icio ureire nigetha uhote guteithia ma andu acio na maundu macio mahote gwika atia ko implement kwa number 1 we have a very serious problem ya communication todo dogira mutumia wina kuria kienire rigi ndari TV ona ndari radio kwa na ndoe kana mwana wake ni agiro ni kuria apply university oyo ore mwana apply university ngo niko kwagirire agiona mundu kumutariria ri I am sure maundu maingi ni magutwika corrected yes
Alright, muthikiriria tuthiete wega riu ni thaa 2 ni thaa imwe tigaritio ro ndagika 2 twina mundu gwitwo woman rep wa kuria county ya Nyeri tumwitaga Mukami mashinani no ri turakene rehab Mukami na tunari horo wigie uria tungikorwo tugithi na mbere no kagwa ni rahab uria mwega ri kwari rahab maita meri kirekaniro-ini tuge rahab uria mwega uria wateithirie andu Oria voreri maundu maingi utari maundu maingi ndecia twina thina muingi muno na gwakinya maundu megie communication that's very serious ni koragwo na problem na implementation yes taruri shari hari mundu ni mokaga tarunda na mundu haria Friday yes mutumia wake akomete thibitari imwe yes na ni thibitari private yes arihitio 1.1 million shaya murihire shiringi ngiri igana rimwe peke yake yes riu ni athi ethe shiringi milioni imwe yes kuria kuruta yes no ni aberwo atiriri arihe mwaka mugima yes mundu to ucio ri kweri Jeff that is also another issue and it is a very serious issue and it was raised yesterday kuturari kieni and me I am also a victim my brother niaragi akihappen niaragi an accident aki break 3 discs ha uko gimutwara Nairobi West Hospital he can't walk he can't do anything moko make nie shari ona nie rura nyona riu nie ndi maitu account ri yes share ndeire 300 na bill ni 3.7 so ndire atiriri aigoni ndirari ha milioni 3 ri inake mwana ishu wa kawaida and those are the things we are trying now to address taru andu maroigire atiriri ira niki kiratuma mero marihesha mwaka mugima yes of which twagirirwo ni kumimik marihage monthly uria marihaga NHIF and people are ready to do that and that thing I've raised with the my friends me kule Ministry of Health damera uhoro wa shari ni tukufatara tuikare thi you see undu wothe ugithi na mbere ugicenjio ri ni uthiaga ugitumaga maundu ringi magathi handu maundu mahuthere magathi na mbere na kurituha if we sit down as a team we can see what we can do andu mambiririe kuona uria tungika andu marihage monthly uria marihaga tene tondu andu nao ni mara understand atiriri yes ugima wa mwiri ri niguo tonga witu tuonene atia tungika tuteithanie twariririe maundu macio tuona uria sha andu mangirihaga monthly no uria ikuhota kurihagira mundu bill eyothe nigetha andu mateithike koguo njire andu maundu macio mothe ni turamenya na nikio turathi mashinani nigetha twaranirie tumenye ni atia tuguka kumateithia nigetha maundu magirire. Right, reke twambe tuikiria hanini muthikiriria riu ni thaa imwe cia hwaini twambe tuthomerwo mohoro na njira Diane Jeff Mugaithira na ndagika ingi 7:8 tugikinya 7:18 tukorwo tugithie kana tugicoka ikerekaine ria keri Jonya tunu ndirageria gukuhura na 0722 no ni tugugicokereria thaa imwe cia hwaini mathaa tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Harambee Stars kurumia timu ya Chipolopolo ya Zambia na bao imwe gwa kibugu. Mabungere Habu Mukami kwagithia kiene ateti mwahwa thirikari ni aramakoretwo makingirira gitaro kia Mount Kenya na thirikari cia matora ni cioretio ciekirire kuhurana na ungumania.
Mimi kuvaa hivi ile spirit ya kuwa Mkenya mzalendo kabisa. Ndege leo tunachukua. Agĩkorwo nĩ devolution ĩrĩa tweregagĩrĩra rĩngĩ. In fact no tugire nĩ corruption ya devolved from the national government to the county government. Kothi cia moko mahinda maya tũrĩ nĩ kothi njega mũno tondũ wona wagĩa kothi ĩyo kĩndũ kĩa mbere ndũngĩrarĩra. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Timu ya Harambee Stars rĩu nĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra quarter finals cia mbĩtĩka cia CHAN. Nĩ thutha Harambee Stars kũhota timu ya Chipolopolo ya Zambia na bao 1-0, kuria rĩu Kenya ĩgatukũrana na timu ya Madagascar mbĩtĩka-inĩ iria cikũrũmĩrĩra. Na torĩa mwandĩkĩtwo Jathan Kamau aratarĩria ũgitĩri wa Tindo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nja ya kĩharo gĩa Kasarani, kuria mbĩtĩka icio igũtabanagĩrio thutha wa bũrũri wa Kenya kũrutĩrwo mũkana mũnene kũrũmĩrĩra mũtugo wa macambĩki amwe wa kwagarara mawatho ma kũramata mbĩtĩka cia CHAN kiumia-inĩ gĩthiru. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩrĩkĩtie gũbunja rekondi thutha wa kũingĩra gĩkĩro kĩa quarter finals kana timu inyanya iria njega cia mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Nĩ thutha wa gũbunga timu ya Zambia bao 1-0 ĩrĩa ĩhorirwo wega nĩ Ryan Ogam ndagĩka-inĩ ya 73 na macambĩki mombũrũrũka. Harambee Stars marĩkia gĩkundi kĩa A na pointi 10 na Morocco pointi 9, kũrĩa imwana cia mũciĩ magacemania na imwana cia Madagascar arĩa marĩkĩtie namba 2 gĩkundi-inĩ kĩa B, na Morocco magacemania na timu ya Tanzania. Mbere ya mbĩtĩka ĩyo kwambĩrĩria ũgitĩri uma mũgacĩrithie na njĩra nene nja wa kĩharo thutha wa gĩkundi gĩa kũramata mũbira gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF kũhũra Kenya faini na kũruta mũkana kuma na macambĩki kũingĩra kĩharo kĩa hinya hĩndĩ ya mũbira wao na Morocco. Nĩ kuma na ndeto ĩno birithi matinda mahingĩte barabara ya Thika Super Highway mũno kwambĩrĩria mũthiũrũrũko wa Roysambu, na acambĩki ũrutauma na tigiti ndekũrekagĩrio gakuhĩrĩria mũthiũrũrũko wa barabara ĩyo. I'm Gian Wahome. I'm coming to support the Harambee Stars, and I'm urging everybody that we take caution, especially security measures. We have AFCONs that are coming. Wacha to behave leo, but also the security people waangalie wachunge wenye wako na genuine tickets, at least wakuwe allowed kuingia. We want also Kenyans to give the security guys a very humble time, because what we are trying, wanajaribu ku protect AFCON, because if we spoil things today, then CAF will sanction us tupoteze tena AFCON, na hatutaki. Security go very smart, very tight. Imagine tunaanza kuchekiwa huko Kasarani, tumesimamishwa huko mbali sana. Thĩinĩ wa kĩharo macambĩki maugĩrĩrie timu ya mũciĩ ndagĩka 90 nginya mũbira wathira. Macambĩki 23,986 nĩo megũkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩna ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 88,000, no CAF nĩmarahũrire Kenya faini na kũnyihia macambĩki arĩa mauma makinya ũmũthĩ nginya macambĩki 27,000. Sijaingia na chakula, nina furaha sana. Acha tukule, to behave, tuweke vitu huko, tuone mpira na shangwe na furaha. Mimi kuvaa hivi ile spirit ya kuwa Mkenya mzalendo kabisa. Ndege leo tunachukua. Mnakuwa matura mangĩ ta Uhuru Park, Gomogo, Jakaranda ona Kĩbĩra, macambĩki mekũigĩrwo TV nene nĩgetha mahote kwĩrorera mũbira ũcio. Geri Fotara, Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũgĩtigana na icio rĩu tũmũrĩke ingĩ ciĩgiĩ ũteti kana tũmũrĩke ciĩgiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere thirikari-inĩ cia matũũra. Our counties are critical frontiers and the powerful drivers of both national and local growth. County services from business permits, healthcare appointments must be accessible online in real time and in local languages. Mauga matiraheo mbeca njiganu ni national government. Wira ndugicokio kwi national government. Ogo nio marakihota wira. Mutongoria ule twinake kana gavana witu ni ndingemuna guoko na ndingegutiri wira arutite tondu hena mawira arutite na magucia thogithi na nigetha wanjikwa korwo akibiru mbeca iria maraheo ni thirikari nene cithiite macinani thiini wa county government. Korwo ni mahote uthira mbia cia muingi na ubaciriri munene nitungionete ona maundu maingi muno makiria mekikite thiini wa devolution. Thirikari cia matũũra nĩ ciũrĩtio cing'ethanĩre na ũici wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia
ukinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Oho no ciũrĩtio ciĩkĩrĩre kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ kũgerera motungata marĩa marĩ rungu rwacio ta ũrĩa Salome Murugi aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona gũtuĩka mbeca nyingĩ nĩ ciagĩrĩire kwamũrĩrwo thirikari cia matũũra, kũrĩ na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ icio, ũndũ ũrĩa marauga nĩ citwaragĩra kwaga kũhingia wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. So mimi na support kabisa devolution. Ile kitu ningeomba tu waongeze pesa kidogo, hiyo hata 60 billion, yani iwe pesa mingi, kila kaunti apate pesa, yani kuliko hapo. Tunaomba magavana sana wasitumie mambo ya corruption zaidi. Unajua mambo ya tenda haitufati mambo ya tenda, mambo ya walemavu hakuna mtu anaangalia, wamama hakuna mtu anaangalia mama. Kuna watu wanakula wamama, kuna watu wanakula walemavu, na tunataka kila mtu akipata tenda yake past devolution itakuwa complete. Devolution passe no tuge irutite na kiwango kinini muno tondu mbeca cioka ciatuika cia kugaywo urakora okorwo rĩngĩ nĩ ta mawĩra marĩa mararutwo na kũmenyana. Mawĩra maya makirutagwo na kũmenyana rĩ marakorwo marĩ igũrũ mũno tondũ no tũrakĩona magathĩti-inĩ ũkaigua hena generator yathondekwo na thogora hakuhĩ maita matatũ ma bei yayo. Agĩkorwo nĩyo devolution ĩrĩa tweregagĩrĩra rĩ, in fact no tugire nĩ corruption ya devolved from the national government to the county government. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari icio kũruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga atĩ gũkinyĩria rĩu motungata matirĩ marakinyĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire matũũra-inĩ. Nĩgetha devolution ĩhote kũruta wĩra wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, magavana mothe nĩ mabatiĩ kũnyihia kĩndũ gĩgwĩtwo mahũthĩro, tondũ andũ acio magĩthiĩ kũrũnji kaũndũ kanini onakorwo nĩ tapu ya maĩ, andũ acio mathiaga na ngari makĩria ma 10 na kĩndũ. Ũngĩrora okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ afya kana health, nĩ ũkoraga twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũkerwo kwĩna thibitarĩ ya county na kwĩna thibitarĩ ya national government. Wathiĩ ya county government ũgakĩkora ndagĩtarĩ gagũthondeka, no wakinya kũheo ndawa gakwĩra gũkũ gũtirĩ ndawa tondũ waki matirĩ maragĩa na ũigĩrĩrĩki. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thutha wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra gũtirĩ ho kaunti-inĩ ya Homa Bay, rĩu thĩna ũrĩa ũroneka kũgũmĩra thirikari cia matũũra na ungumania na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Na President William Ruto nĩ arahithũririe ũrĩa atongoria mũikĩro-inĩ cia kaunti makoretwo makĩruta mbeca mbunge-inĩ cia bũrũri nĩguo mehererio ciĩko cia macira ma ungumania tũrĩa mwandĩkĩtwo Francis Madi aratarĩria. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Iyo nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩrarĩkirie gũtabanio mwena wa kaunti ya Homa Bay. Mũtongoria wa bũrũri akĩaria igũrũ rĩa andũ arĩa marutaga mbeca nĩguo gũtherio hĩndĩ ĩrĩa megũkinya mbere ya kamĩtĩ ya seneti igũrũ rĩgiĩ ungumania. The same way we have independence of the legislature at the national level, we must also have independence of the legislature at the county level. Thĩna ũrĩa mũnene ũng'etheire thirikari cia matũũra ũkĩoneka nĩ ungumania na kwaga ũigĩrĩrĩki makĩria harĩ marĩhi ma arĩa mekũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti. Aya arĩ amwe a aikari a gũkũ Mombasa arĩa twaranĩirie nao. Unakuta kwamba inaleta revenue nyingi sana, unakuta kwamba ni pesa mingi, lakini unakuta shida ambayo iko hapa ni mambo na kujuana, ni mambo na corruption, sana corruption. Angĩ nao mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki kuona ungumania nĩguo thũ ya thirikari cia matũũra. Kũrĩana gũkũringana kĩmenyano, ũkoraga mangĩtwara indo ciao county matirarĩhwo, no andũ angĩ ũgakora andũ ũyũ gũkũ rĩngĩ ũramenya marutaga wĩra ũcio no nĩ mararĩhwo. Rĩu koguo ũngĩtokorwo na thĩna ũrĩa wĩgũ nĩ kĩmenyano. Na arĩa angĩ makiuga nĩ nginya thirikari cia matũũra ciambĩke mĩtaratara ya gũtabania marĩhi ma mathirĩ ma hau kabere nĩguo kũrehe waraganu. Wale watu wote wanadai pesa zao walipwe hata kama ni in installments. Mimi ni mmoja wa wale watu wanadai county since 2018 na si pesa kidogo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mũciĩ watu ginotana. Na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyeri Rehabu Mukami nĩ agithĩtie kĩene atongoria amwe mwahũ-inĩ wa thirikari arĩa makoretwo makĩingĩrĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, Mukami augĩte muoroto wa atongoria acio nĩguo akĩrĩrie marakara gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ hamwe na atongoria gĩtarũ kĩu nĩguo mehere thirikari-inĩ nĩguo matikae kũgunĩka na motungata ma thirikari ĩno. Ũkĩrĩguo nĩ ũrĩtie ikaria gĩtarũ kĩu matikae kũgwa mũtego-inĩ ũcio, ĩndĩ mahe thirikari mweke wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere
niguo no mahote kuona umithio wa kura iria maikirie thirikari. Na kure uhoro wa Mugikuyu tinionaga mundu wa bata muno netindaga kiuga niwe wina kura iria nyingi na maundu maingi ta macio ni nikio ndirera andu aitu twambe tutige marakara tondu ithu ni twathuurire thirikari ino and we have no apologies to make tondu kura citu nicio twaheanire na nikio muthi uyu kwina thirikari iria ikuo muthi na nigwenda Agikuyu makorwo makimenya ruriro rwa Gikuyu ni tuthuirwo muno tondu ni ndirikanaga nginya hindi yo twageragia gu support Ruto last time 12 of the parliament tamakani mathiaga makera Ruto ithe ni kumuhenia turamuhenia Gikuyu gitigithura mundu tari Mugikuyu no Gikuyu ni kiumire na gigithura Ruto riu andu marenda guteka advantage ya rumena ruru urona ndui gatagati-ini tondu tari uta mundu ta ndware ona ndagi no kwaria tondu we kwanja gwake Garissa athurite na kura 15,000 na ohoro wake arita mundu wa ziri thiini wa bururi gukorwo no urambiriria gukodem Gikuyu tira Gikuyu matikamakagiria andu marari ohoro wao marari ohoro wa Gikuyu no Gikuyu nikio very important na mundu ni atari na kura ya Mugikuyu ndagishinda riu ni ruitho mena ruo na kugeria gucinirira tondu marona kwina rumena rwi kundu kuriko gwitu riu uri andu maraigwa bamenete thirikari iria na nikio ndire na andu aitu tutiwambe tutige marakara tondu ithu twathurire thirikari ri mareke twakirwo bara twekirirwo mai macukuru maitu mathondekwo maundu maitu mothe mambe mathondekwo andu aya marari uguo nigetha riu tugie na marakara riu macio twehere thirikari ni matigwo handu hariku hau mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo mahote kwĩyandĩka mawĩra ithenya-inĩ ĩrĩa kwĩhokaga mawĩra ma kwandĩkwo na torĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria na thirikari nĩ yũrĩtie thondeke rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩguo mbeũ njĩthĩ acio marĩkia kothi icio makahota kwambĩrĩria mawĩra mao na oho thirikari ĩkamahũraga njeki. Taoni-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mbeũ njĩthĩ magomithanĩtio harĩ kwamũkĩra motaro ma gũthura kothi iria mabatie gũthomera matanatua matua na haha aciari makĩũrio kwaga gũthinĩkĩrĩria ciana gũthomera kothi iria matarenda. Nimeona watoto wengi wanaenda university, wanaenda colleges, wanafanya vitu, wakikuja nyumbani ndio unaona ndio hao wanakuja hawana kazi ya kufanya kwa sababu hata hajijui. Sasa nimeona umuhimu wake vile wengine wamefundishwa leo atajua ni kitu gani. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mbeũ njĩthĩ mathomithĩtio bata wa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko kuona to gũthinga ihoro rĩa wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ amuona nginyagia mabũrũri-inĩ ma nanja ũhĩgĩrĩru wa mawĩra maya nĩ ũrabatarĩka. Kothi cia moko mahinda maya tũrĩ nĩ kothi njega mũno tondu wona wagĩa kothi ĩyo kĩndũ kĩa mbere ndũngĩrarĩra nĩ ũrĩgĩaga mbeca ciaku cia mabataro ona cia ũthii wa mbere. So many wera no urute kuria thibitarĩ-inĩ no uteithie mundu mũrwaru nginya ona mĩciĩ-inĩ itũ aria tuciaranĩirwo nao aciari aitũ aya marakũra they need so much care. Triko wireman kenye nilifanya nichague hiyo course ni kwa ajili sai kazi hakuna, so tukifanya hizo course za technical zinatusaidia kuweza kujisimamisha hapa nje na kufanya tu kazi tuvibarua, unapata auingilii kwa matendo mbaya, auingilii wizi, ufanyi vitu kama hizo. Ile inahitajika sana ngaibuni kwa sababu kama vile nursing, wale plumbers, caregivers, I think shule zetu tuhame kutoka ama universities tuhame kutoka hizi trainings hizi arts tuende kwa hizo technicals. Na rĩo rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩguo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo. Tunaona serikali inafanya bidii sana kutengeneza nafasi za ajira nchini Kenya, lakini pamoja na hayo tungependa kuomba serikali watengeneze hizi environment za biashara kama vile kitaka kujisajili biashara, na yeye ni mwanafunzi ambaye amehitimu mwaka jana ama mwaka juzi, zile pesa ambazo wanajisajili nayo labda ipunguzwe ama hiyo njia ifanywe rahisi zaidi. Pia kwa zile njia zile infrastructure ambazo tunahitaji kama vile internet connection, mabarabara na pia network ya kule nchi za ng'ambo ambazo wale ambao wanataka kuexport kazi, serikali iweze kuwa inasaidia vijana ili wajiajiri na waweze kuajiri wengine pia kupitia kazi zao. Geri Fotera, Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩaria. Riboti iyo ya Wacuka tutirihere mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 ni ukamukira mangĩ na njĩra ithiranĩtwo na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ni jeridie gwika atia. Niki ningi. Tarora sherifu ciakwa na ndiri na mbeca na ma customers no kunjurira. Murata wakwa, kauto icege Family Bank Stock Financing. Ai, iyo nao ni iriku. Waigwa mageto fegi yaku ya biashara to kwiyugithia. Undu mwega ni ati Family Bank Stock Financing marakuhe mbeca ciothe iri urabatara. Ona ni mundu wa duka no mahe mbeca thaa ici. Biũ. Ai, ndikoragwo ya andu a mabiacara manene. Aca nawe kuma hardware, suppliers, mituba, agrochemicals, duka cia auto spares, ginyagia duka cia kwendia indo cia o muthenya na urariha ngombo ciaku o kahora kahora. He, no wajira undu wa bata makiria. Riu na ndagia na hinya wa kuhurira suppliers. Family Bank Stock Financing nirateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445. Family Bank, your preferred bank for biashara. Kuma giturwa kia mutongoria wa wodi nginya mutongoria wa bururi no wina wigiriki wa guteithia muingi. Kirerebe kia Inoro, ikereka ria keri ria Kirerebe kia Inoro. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro nä thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka kenda mũthikĩre nĩ twacoka reke nyambe ngũmenyithie na ihenya twambe tũrĩhe tũbirũ tũiganu na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na mheshimiwa Betty. Tembea Kenya with travel, view travel ũrenda gũthiĩ kũngĩ self drives, beach holiday, safari adventures, ici ciothe ũgũkorwo wĩna cio wĩna view travel na wĩna ciringi 1,900 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa kwenda. Tarĩu andũ arĩa mendete gũthiĩ game drives nĩ kuona nyamũ cia gĩthaka wa mbũi mũrĩndũ, wende kuona ũngĩenda kuona jogu, ũngĩenda kuona kĩndũ gĩgwĩtwo watho, o kĩrĩa ũngĩenda kwĩrorera kũrĩa gũgwĩtwo Masai Mara nĩ marakũhe mweke ũcio. Nĩkĩo tũkuga tembea Kenya, namba nĩ wendo 0703 254 254 uhote gukorwo uikarite wega. Eheria kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mĩingĩ na mĩritũ ukiuma gwĩka shopping yaku, oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagũre Citizen Duka utekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Hihi wihokeire wandu arĩa wendete, no ucio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ucio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ucio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. WeGo, let's go. Na mabataro maku makaingĩha, mbeca nacio igakorwo inyihĩte mũno, na ithuĩ twĩta Inoro FM tugakwĩragĩra mbeca ici na tugakũnengera mbeca icio ũgaikara nacio. Turagũtugana mbeca baribari ciringi kuma 10,000 nginya ciringi 1.5 ta mũndũ ũmwe ũraheirwo mũthenya wa ira na rĩu mũndũ hetwo kũrĩa kwa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Nĩ hũthũ mũno kwĩgwatĩra mbeca ici, ũkahũra *272*1# na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Oya kanya gaka oro nawe ũthake wĩhotanĩre na mbeca maisha nĩ hĩtũkie nĩ gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Muthako timwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Menya atĩ ciothe no cigũkuĩre meciria, koguo ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki mahinda marĩ mothe. Twĩkĩrĩo ndagĩka ĩmwe twacokereria njoke rĩu tũrĩkie na mheshimiwa Mukami nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩikara haha wega na tũgũikara nĩ kwaria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na ciũria iria marakĩũria haha kidogo arĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 38. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndagĩka icio ingĩ tũgĩthiĩ break nĩ ngũgũtwara kũrĩa kwa MyMobi. MyMobi nĩ njĩra njega ya gũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩona mbeca. Rĩu mũcimwa nĩ ndĩrona twĩna ithurano nini gũkorwo igĩũka. Ithurano nini cia kũrĩa nĩ icigo cia ũmbunge 4 na nĩ gũkĩrĩ na ward kĩndũ 21 there about wĩna gĩturwa kĩmwe gĩa Senate. Na tukiaria nawe haha nĩ twaria horo wĩgiĩ ateti arĩa marathi na mbere na gũcũgĩra ngũĩ. Hihi ta inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũgĩtũrũgamagĩrĩra kũrĩa mbunge tondũ tũtingĩthiĩ ithuothe rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ mũraria mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ rĩ, nayo atia ũhoro ũcio, na hihi ithurano icio ũrona cigũkorwo ihana ta cia by elections ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ IEBC? Jeff, reke njuge nĩ makwĩna ithurano icio iroka nĩũndũ wa heshima arĩa marĩkĩtie gũkorwo mahurũkĩte. Tarĩu hena gĩcigo kĩmwe gĩikarĩte for a very long time kuma kũrĩa mwena wa Northern. Yes. Tondũ mheshimiwa ũcio ahurũkire like immediately twaingĩra ũguo. Gĩthurano gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩa gĩakorwo kĩrĩ kĩhũthũ, Jeff. Na andũ aya mararia ũguo mararia mĩario ĩtarĩ mĩega no makũngũĩre bara tondũ already kwĩna mathĩna marĩkũ thĩinĩ wa bũrũri na andũ already no igua maũndũ marĩa mara complain. No ndĩrenda gwĩtĩkia IEBC ĩno ĩkuo ĩno ĩrekĩrirwo nĩ makũruta wĩra wao matagũthikĩrĩria andũ a siasa. Tondũ mathikĩrĩria andũ a siasa maũndũ maingĩ mũno no mahĩtane. Tondũ tarĩu ũguo Kamuketi aririe ĩyo ndĩarĩ mĩario mĩega ona hanini. Ũguo ũndũ arĩa araria na nĩ ũraigua na kwao kwĩna gĩthurano. Ĩyo ti mĩario mega, ĩyo nĩ mĩario ya kũrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri. Na mũndũ wendete bũrũri wake ndangĩkorwo akĩaria mĩario ĩyo mararia. Na matige kwĩhũra gĩthũri. Mũndũ ndatũraga arĩ mũtongoria, Jeff. Bũrũri ũyũ njuga nĩ mũnene gũtũkĩra tũrĩ ithuothe. Koguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria mĩario ya kũnyitithania bũrũri. Koguo ndĩrahoya Ngai gĩthurano kĩu gĩkorwo kĩrĩ gĩkinyanĩru. Gũkorwo gũtarĩ na maũndũ andũ maheo time meke campaign tarĩ no nginya kũrĩa Embu nĩ gũkĩrĩ na gĩtĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũĩrĩrwo kĩrĩa kĩrarĩ kĩa rũkũ. Ona kũrĩa mheshimiwa Maruru Ijendi ararĩ nĩronire already hena mũndũ ũrarũgamĩte gĩtĩ ũrakuire. Yes. Andũ matigatuĩke political. Gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ free and fair. IEBC marute wĩra wao na nĩ wega gĩkĩ nĩ kĩgeranio tũgũkorwo tũkĩmeka kana 2027 makahota gũthurithania gũtarĩ na mathĩna na matigakorwo na ũhoro wa kũ-favor. Andũ aya a commission ĩno ya peace national cohesion. Yes, Kobia nĩ matũbĩrithagia na njĩra nene mũno. Tondũ Kobia already nĩ magĩrĩirwo gũkorwo masamonete mũndũ gwĩtwo Ndware. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Kamuketi na heshima ciangi mararia ũguo. Nĩgetha matigakũngũĩre ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũramenya nĩ tũkoretwo na thĩna nĩ ũramenya ma demonstration marĩa makoretwo na nona rĩu bũrũri nĩ ũhorerete. Koguo tũtigatuĩke ũhoro wa ithurano nĩguo ũgũtũma tũkorwo twĩna thĩna. Andũ mamenye tũtirĩ na bũrũri ũngĩ, o nĩguo bũrũri witũ na tũtigũthama. Koguo tũgerie ũrĩa othe tũgwĩka, tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩke maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No igua kũndũ kũmwe nĩ time bound tondũ gatiba ĩkoragwo ihanĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge kĩngĩkorwo nĩ gĩatuĩka vacant. Nĩ gũkoragwo na thikũ 90 cikĩheanagwo. Ndĩraiguire mawakiri makiuga ti itherũ nĩ time bound. Kũngĩcoka gũthiĩ atĩa tondũ rĩu gũtirĩ na IEBC na rĩu gũtirĩ andũ nĩmekũguthũka magoti-inĩ mauge gĩthurano gĩkĩ ona gĩkĩrũgamagĩrĩrwo kana gĩkĩkagwo rĩ nĩ kĩahĩtũkĩtie. What should happen? Exactly. Jeff ũria kĩũria na wĩcokeria. Tondũ nĩwoiga nĩma gũtirarĩ na IEBC.
kuona ko githurano kiu ni kiari gikwo ri gutiari mundu ngiekithirie githurano kiu and it can be very very unfortunate na ni maundu maria ndirauga andu matige gwika maundu na my emotions tondu mundu wothe uri thiini wa Kenya ena right na gukorwo na mundu uramuri represent kuria uramuri represent bunge na ri na right na gukorwo na besha na constituency yo ena right ya gukorwo na besha CDF cia gwika maendeleo thiini wa constituency icio koguo ri ni matige kurehe siasa magiu na facts ni magiu na facts tondu gutirari na ABC nikio githurano gitekire atia gitekirwo koguo ri matige kurehe ihenga ocia kuonania ati thirikari ni reka maundu maria matagiriire acio ti andu marendera Wanjiku wega mareke githurano gikwo andu mathure mutongoria uria makwenda miaka iri ni mingi muno Jeff na ni kuri na maundu maingi no mangi tondu menye taru nginya kuri na ciana ciagirwo ni kurihirwo basari ndu MP gutikiri kugo ciana icio tigũthie itiguthie mathukuru koguo ri I want to make it in 3 years. Do we really need them in 2 years? You know, it was above us by then. But now the systems are there. Koguo reke twike githurano. Yes. Devolution kuraina kigomano kuria gugwitwo Homa Bay. Yes. Na kurerikana president arorwo wegari taritho ria kiarariroria mwena ucio kuma 2022 or 2023 there about athiete Homa Bay 9 times na hari kabisha karahurwo gakoraria atiriri kai hihi president agatutiganiria mwisho andu akirimani athie na kure agatutiganiria mwisho athie kure athie Homa Bay tondu athie akaruga thamaki urake buhora kubuhora ara barabuhora reke njuge devolution first of all reke twarie kiuria kiu devolution we kuringana na weri nirona tekinyanirie maundu maria meritwo ni kurari meri mingi muno president arari arauga kwanja inyue wira wanyu ni gukuhakwo ni muhakagwo na ni nginya utheri icio gutire kandi muikagio kindu hete turigite kwiro ni moikio gakomiga komi mwana yagiririo kuria kioro-ini arauga horo wa senate arauga horo wa judiciary Raila nake arauga githomo gakinengerwo governor maundu macio devolution 12 years turugameire ha reke njuge unfortunately kwina merio mingi muno irakorwo igithii na mbere thiini wa bururi na devolution ri yagirwo ni kuheo time yayo yambe yoneke kana no irute wira no twambiria gutindaga na miario mingi na kurehaga mathogothanio mangi kuga tagati-ini ri makugaga no gwikwo uri you know it will come a time rĩrĩa tũngĩthie tukorwo na time itu ya kwa amend constitution kuringana ũrĩa maũndũ magakorwo mathiĩte so me what I would tell people devolution nĩ irutaga wĩra it is only that ni gukorwo na few challenges rĩngĩ gukorwo rĩngĩ mbeca itirakinya in time and it is happening all over and by the way Jeff it is happening all over the world I told you I'm in Pan-African Parliament bunge ya Africa South Africa na Kenya is doing even better than many other African countries. And I want people to know that. Kweli. Now, let me tell you, Jeff, mundu taumagarite ri ndangimenya. Can I tell you something? All the African countries makoro macothiriirie Kenya. Even me, I didn't know. Ni ndiramenyire ndathie. Na andu aingĩ, do you know? Temuna ko ni horo wa model law, maundu maria turahitukia. Yes. Most of the African countries meda guka Kenya medete bururi uri utari wona ithu ni tutekaga for granted bururi uyu witu niguo no bururi uyu witu ni ukoragwo na andu aingi muno meriragiria kono makorwo na bururi ta wa Kenya koguo kiria ndirauga uhoro wa challenges ya financial na maundu maria makoretwo kuo ri Jeff no hindi ria kwagirira na mathina maria mari kuo hindi ria kwari no uhoro wa covid na maundu ta macio ri manyitite thiri yothe so people every country is trying to cash up nigetha maundu mothe meke atia stabilize koguo ri tu devolution ihinda na dinama adu magiurio tero no ni tu hindi twathite public participation ni undu wa mbeca cia CDF na ni urono nacio ni irahurwo kwa tu ngoja ni irahurwo na igatuika ciehere na mwana nchi araugire mbeca cio ni mateithagia na ni mateithagia na njira nene muno tutige politics nyingi
twambe to implement ma policies na maundu maria magirire then ni tukame hindi ya gucenjia gatiba rire gakinya ri ni tukamedi maundu macio. Yes. So to me the solution is working. Githu tunyu turihagira uteti tondu ithu tutigitetaga hithi mweshimwa tutitetaga taruni ni gwite ha ukewarie maundu maku uthie kuria kwa nyuma ciani unengerwo kamera warie uthie hihi kanitha warie ithu tunyu turihagira uteti na ni hondire na andu makura ni atiriri Jeff kwendo na kuthirwo uru tondu ni uri kora ni urarwa bara ingi itari ciaku na majority of us sorry to say taruo na andu aya makoragwo magitufinga majority of them it is about them Jeff it is not about Wanjiku na ni hondire na Wanjiku ni uhige wirore wewe mukami kana wewe Jeff ri maundu maya marario ri kana maundu maya andu mararwira ri ni maraguteithia siasa nicio ithukitie bururi uyu tondu hindi ciothe kaundu karia kega karathie gwikwo no kuhurwo ni kono tuhote uhoro wa gukuna na kaundu karia kega tukauga ni kega na karia koru tukauga ni koru na tukaheana solution ya kaundu kangithondekwo ri icio no iko iri politics njega muno no ndungithiaga ukainsaiti andu ukeraga andu maundu mothe ni moru no we gutie kindu ramateithia nakio no we ri thirikari ni ri nduga maundu macio ni moru it is unfortunate very very unfortunate ati kuratuikire ati members of parliament nio makoragwo makiheana undu ucio reke ngwire members matina utake kindly matina woya wega tondu ma Jeff mutiheagwo kindu mundu ni arehe proof ati ni tuheagwo kindu wagitukana monegereirwo 10,000 cia kuhitukia cukari githe Jeff gitiari ugicambio Gathoni wa mucoba nditha confirm Gathoni ucio wa mucoba ari ku Gathoni atangiaria ri Gathoni wira wake no wa kwaragia you see daheanire donanirie no ahetwo 10,000 president akiri uratuiria ati mheshimiwa ri sisi ariri ona kono madharau kudharau aheshimiwa ri mheshimiwa ni mundu wa guthii kuheo 10,000 kioro Jeff, do you know how much money tutumaga every week? 3 no go ni umuthe dumite pesa cigana kuma ire thini wa Nyeri County. How much money I have spent na ni pesa ciakwa ngigeria guteithia andu aria mena biru cia thibitari, ngigeria gucangira makanitha, ngigeria gucanga kuria harambe gicambio nikio ndirakwira nikio githukitie bururi uyu no atiri mweshimwa president aikaraga akoragwo amukagira report ya NIS every day every morning president kwetania no korwo kuigira ni kuhenania na president gweciria na rucio tondu twina PG ri ni agatucokeria kiuria kiu araugire tondu ona ithuiri ni twenda gukakimenya gitwire atiriri arakiugire no tweka corrupt ni kiturekire ni muroya mahaki gutire tuya mahaki kuma kuri o Jeff na gutuika ona to inyue ati murato acio mararehe maundu ona gwatuika ni mwetirwo mukanengerwo 10,5 ni muhakagwo niguo kuratuikire uguo niguo tutuikaga na riu thini wa muturire wa siasa ri no nginya mundu twitikire kuhakwo ndoro tondu nigetha andu mahote kuonania aheshimwa gutiri undu yani muheshimwa gutiri kaundu kega onekaga agika hindi ciothe onekaga agika maundu moru it is very very unfortunate no ndakwira ona kama mangiugire muheshimwa ni ahetwo milioni andu akuga ciringi 10,000 tondu 10,000 nicio tutumagira andu tukimateithia kuria mashinani kuguo njuge fitina ni nyingi muno na mundu onake president ri mundu uri ona mutwarire ndeto icio ri no fitina arari nayo na kiuria kiu president ri ni joini agatucokeria tondu members ni maraiguire macoka thi ani mutiakeni jeshi kure bunge tige jeshi dinakena tondu ni naiguire kaundu tari umuthe ni thitu ma headline no ni headline reke kubombera ha ni thitu ma headline no reke ngwire atiriri kira gituma tuyumiririe Jeff ri tamaga Jesu obiro muti iguru ma na marire Jesu atwikire ate muici arekio kana Jesu arekio kana muici mandu maugire tu Jesu tathikiriria how MPs are bribed muraheo besha mukaheo bia timuraheo ati average bribe in parliament in Kenya shillings some source committee members are paid 100,000 ewe committee ya budget no maikagio kindu gutiari kindu ndikagio kindu kiroru maundu ma barabara ici ki 100,000 no there was nothing 50,000 there was nothing ndiunire ona gutuka ndungikiuga ndi mukeheagwo acha nyindikiaga kuga kiria turenda ri no nginya utwiro nuratuheire na heanaga ciake na kwanza ona mundu uri ungikorwo heanite ri ucio kwanza ni wagirwo kunyitwo araheana niki tondu uguo niguo kuragituika wanavyotafuna hongo bungeni
ati uria abunge aitu maheagwo mbeca kuria parliament Jeff mwana nä rakenerera horo ucio acha rä u nä gå kå ria må nene nä å kire ngå rie nä ngå cokia tå tirä kä ndå rä u niä nä boss president nä oroigire na nä weraugire no niä nä ngoragwo mbunge na niä ndenda gå kwä ra thä inä wa mbunge gå tirä na hongo iheanagirwo kuo tondu na hindi ria tukoragwo tugikohoro wa micemanio ya kamiti kana tukoragwo na sergeant at arms tukoragwo na cracks ku koguo andu aria maraugire ni maheanaga hongo ri acio ru ni tukwenda kumenyania tondu ithuĩ gutiri mbeca tuheagwo gutikiri muone bathe ko ni tuheagwo na tutigikoragwo na mathina maria tukoragwo namo Jeff muheshimu akoragwo ari muthini gukira ungiona payslip ya muheshimu akoragwo ari ngati 7,700 mai ndakwira uguo 780,000 acoke heo 25 million cia nyumba heo 5 million cia ngari acoke heo 10 million icio no ndeto iria iri na gukunja Jeff no ni ndakwira na ni muheshimu wa Jeff we no anga uri bunge githiti ndikuo tukionaga indo icio guku tukineagwo na twetagwo ndo kamiti ya kiria tukineagwo ni mutumia wetagwo Nyakanga Jeff mbeca icio andu maheagwo ikoragwo iri maroni ni maroni turihaga no mugakiriha na percentage jega exactly muheshimu wari na nikio wonaga Jeff Dikana ni uramenya aheshimu nginya moka kuhoya bunge ni thina I'm telling you yes mundu wari bunge yes na ya matongaga kama tonga tukire andu you see Jeff ohoro wa mundu gukorwo ari mutongoria ri ni mwito kuma kuri Ngai na Jeff ndigwicire kuri mundu ungitikiraga wena witikiraga kurutaga mbeca ciaku na nuramenya gutire faida uranyita ni hari acha ndirenda gujokerie hani haritu muno Jeff no heyo 10,000 uri ungi 20 na nuramenya ndure faida ugacokia no tondu it's a calling or leadership it's a calling we give tondu go niguo Ngai ucio niguo wira uria Ngai we are serving we are servants of people so we give to people uheanaga utweka na mbeca ciaku na igaco nuko mundu aheanaga ugatigwo utari na kindu Jeff wicirite ni ugathurwo andu makarega guguthura ringi Jeff ukaremwo ni gwikira ngari maguta ukaremwo nginya ni guthomithia ciana ciaku ungikorwo unfortunately ukorwo ndwarikitie kuriha mortgage karoni karia reke ngwire ukataho thina uria andu eni ugakorwo ni mabengi nikionaga heshimu magitaho na ni ndakwira aheshimu ari uyu ni mwito na ni wira wa gutungatira andu na andu matigae kumena aheshimu muno twira muhuthu ni mwito na kwenda guteithia na Ngai angigutuma uthi ugateithia andu ri no nginya umateithie koguo andu mathia ringi mundu akahuthira mbeca ciake ciothe agiciria ringi ni agathurwo campaign ukena gateri huthu campaign ri nona ne mbeca iri nona mbeca iri hiana na niki mukirwagira inyuothe guthii it is a calling ungitumwo ni Ngai undu ri no urege Jona rega guthii ni ne begithe ndameririo agithii guthii Ngai ukoragwo mutithe mugatunga it is a calling it is a calling Jeff Rogama ngigeria warega niki nie ndi kwenda bia ngukiruta kumbia no nie nditakiri kindu takwira it is a calling nie ndingirugama kindu Ngai agakwamura uthigatungatire na guitiriria maguta na nikio tugaga riu tondu Ngai ni akwamurite ri tungatira andu maundu macio mangi utigire ki utigire Ngai koguo ri ati aheshimiwa gutire kuhongo mahongagwo na gutiri andu mageragia ta heshimiwa tondu onaga heshimiwa maturaga gicagi weekend magitungatira andu na andu matigae kumena heshimiwa niguo ngumathaitha tondu nio makoragwo mamathurite mamahe nafasi mamarutire wira gwirire githurano ndigikoragwo iri contract ya miaka 5 ya miaka igana 5 koguo hindi ya gikinya ri githi andu matigagitwa itua koguo tutige kumenana tutige kwendana tutige kumenana na tutige gucambania na tumenye tutina bururi ungi o niguo bururi witu na thirikari iria twinayo iyo ni thirikari yitu maundu macio mangiri Ngai ni agatuonia njira uguo we wi mitambo-ini Inoro thaa igiri tigitie nduri wamukira ona ciringi ona ndururu Jeff ona ndururu yes ona ndururu ciaki njwira ndiraheo ciaki
igiri maundu ma tukigwa riu ni mbeca iria ngĩgwo nyamũkĩrĩte rĩ no ngorio nĩ thiĩte gwĩkĩra kanitha harambe tarĩu ndathiĩte gwĩka harambe kũrĩa gwitũ Uthaya ya kanitha rĩu andũ magagĩũka magagĩcanga magagũikĩrĩria tũgaka kanitha rĩngĩ no icio nĩcio marahĩtania magagĩciĩta hongo no nĩ cia gwaka kanitha gũtirĩ na gũtikoragwo na maũndũ macio na wakorwo nĩ kũrĩ rĩ andũ maprove na onacio makoragwo mokĩte kũhakana rĩ onao makorwo nĩ andũ oru mũno tondũ we ũrahakana nĩkĩ no nginya ũkorirwo na we rĩ you are not doing the right thing yes kau gatinoka wega kau Jeff gatinoka wega ndona ũrĩa ũrakoria wega gatinoka na banjega akiri president kau president araugire kau nĩ karacinire mbica kau araugire inyuĩ nĩ mũraheo mbia nĩ karacinire mbica tũngĩtĩkia mheshimiwa kana president rĩu nĩ niĩ ũgwĩtĩkia tondũ nĩ niĩ ngoragwo bunge president akoragwo state na ĩkorwo watura bunge nĩ makorwo maharĩte rĩ mũndũ kuona igana akorwo bunge nĩ mũharue kuona igana arege kuoya mũnene nĩ mũndũ ena mbeca cia mũndũ akĩrĩ na mbeca ciake cia CDF cia gwĩka project ciake na niĩ ndĩ na mbeca ciakwa cia GAF mbeca ciaku cia kĩmũhuko rĩ no cio ikoragwo irĩ mathĩna na heshima aingĩ rĩ nĩ mekaga farming kũrĩ maigaga ngũkũ kũrĩ maigaga ng'ombe but the way women MP struggles no tondũ nĩ wendete gũteithia na nĩ wendete andũ ũkerutĩra na Jeff mbeca itirĩ ciigana aca gũtirĩ mbeca kũrĩ mbeca ciganaga mbeca no cigane Jeff ndĩrarigwo kiuga atĩ ambunge atĩ matiamũkagĩra mũndũ angĩkũhe igana ũguo niĩ no ngĩkĩona thaa ici ndũngĩnjikia igĩrĩ rĩ itangĩkĩrega itakiuma nacio rĩu we ndũĩ mheshimiwa Jeff niguo ndauga atiriri wewe mheshimiwa tokuga ndauga atiriri ona toni ona uyu mwanake ona ucio wina kundu ngirehe mundu no mundu ucio ni gukuhea kuhe tigo taru ingimuheri niko ndakimuha kana ki niki gutakira ndu ngwendaga njikire ni ukiuga mundu ni arahakwo urauga kuri undu mundu arenda gwika atia gwika kana ona mbungeri marahakwo nigetha ki rĩngĩ mũhĩtũkie kabiro rĩngĩ mũrore mũndũ kaũndũ kau ga cukari rĩngĩ mũgemererie ũguo kidogo twĩkĩre kĩrĩa na twĩkĩre cumbe na igati kĩrore ũguo mwĩkĩre nĩgetha mheshimiwa ahagũrwo kũingata andũ ũguo kũratuĩka ũhoro ũcio na reke ngwĩre mbeca itingĩtũma andũ make decision ingĩ let me tell you the truth tukigwa taru mundu ta he mundu ndaiguĩte mheshimiwa ndiũkane senator araugĩte we nĩ ateirwo mirioni 10 akirega katari okugathĩrĩria reke ndĩra na kĩndĩra Wanjikũ nĩ ohige Jeff ona ithuĩ rĩmwe nĩ twĩkĩraga maguta mũno wetirwo mirioni 10 unetirwo mirioni 10 tondũ nĩkĩ wĩna kĩo nĩ twĩkĩraga maguta mũno atĩ nĩgetha tuoneke atĩ tũrĩ andũ a bata Jeff let me tell you mirioni 10 atĩ mũndũ atĩgeteirwo mirioni 10 ageterwo no these decisions ni mundu mwenyewe umekaga decision nwanyita na maundu maria mathiaga bunge ri ngiga bunge githe gutie maundu andu maregaga kuga ni kuhakwa mahako nigetha marege niki aheshimiwa ri mundu no gukorwo akoragwo atuite itua ria kuria kwenda guikia kura na kuria atakwenda guikia ki atakwenda guikia kura gutire na mbeca ikoragwo ku aca ndoka unikarashinire mbica u nindiretekia no ndwĩru mũragia mheshimiwa angihutĩtio acha tutire nigetha rĩu kau niko ta headline ngathiti tutikoragwo na thĩna nĩ rĩrĩ tutikoragwo na thĩna gucio nĩ kũria na nĩ wega nĩ kũria tondũ warĩ tutiũĩ gũtirĩ je nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ mheshimiwa Rahabu Mukami wa Mandero mashinani ntitherũ mũtiheagwo kĩndũ ako mũtiheagwo rĩ nĩ sawa ako nĩ mũheagwo rĩ nĩ sawa tutiheagwo ithuĩ ndakwĩra tuheagwo o rĩrĩa twĩna harambe tau ndĩna harambe ngwĩte ũke tũcange rĩu hawa ngiuga ũguo rĩ au no twĩtĩkire na ithuĩ tũkorwo tũgĩcangithia na ithuĩ nĩgetha tũteithie kĩ tũteithie andũ nĩ matige gũcambia heshimiwa tondũ Jeff by the way let me tell you ukirugama gite kĩa mũndũ wa member of parliament rĩ mundu arugamaga ari muthini ndungirugama gite kĩa bunge uri muthini ndukirugama ndungihota ndungithuru andu akenya ni kirito Jeff andu akenya matingiguthurwo ai ni kirito uri kirushangaga ki kanitha no nginya ucange kanitha wathurwo mbunge tiga kanitha Jeff uri gikora muci muthini kuna no wende kumateithia na nikio gwirire uhoro wa gucagurwo muheshimiwa it's a calling kuma kuri Ngai
no gakorwo na ngoro ya kuheana na nikio ndakuria kana we no urugame ni ndarega yes kuguo ri ugithii kurugama wathii kurugama nigetha uteithia andu riu no ugithia no uthiage majengo ugakoraga hena mucii muthiniku uthia kumahoya mutu wa ngima handu mahe is that possible no kuhotekeke Jeff no bici waruta tari ndaiguira atiriri githurano kia bani kio gacenjirie maundu ugituika ni kiambatia nda ugituika riu ungenda kurugama giturua wega ukona milioni 100 no ihire no milioni 50 no milioni 50 no urute mweshimiwa 50 ugu na nduramenya kure wewe muhori wa biashara no urute 50 milioni na ndukacokio na 10 ndakwira kurugama ri ni kori na ni fiva ya Ngai nitongiuga mutugatiri athia kuhunjiria andu na uti mundu koragwa githii kumuriha it is a calling ona mari hore ti beca ingi kati no beca cia gu sustain kire ngari maguta au meha hathi haria haki yes no gutiri ati uhoro ati athia kuhunjiria andu ati nigetha heo bia utagire mundu ngihota kuriha mutungatiri acha gutiri mundu ngihota kuriha mutungatiri koguo ri Jeff no hota guthii gwetha kurwa tari ngari acha nikio ndakwira atiriri mweshimwa agithii gwetha kura ri ni akoragwo na kanyamu yes actually beca ino ni guthira ithiraga ugakoraga riu mundu ecirite ati akinya bunge agakoragwo agithondeka mamilioni ugakora nginya ngandira hota kwikirira maguta koguo tigai gutucambia we are good people very good people we na niguo turauga riu atiriu mundu ararikia thukuru uguo augite ni kuriara ndia kwira urugame ndikwenda no uthuro ndikwenda tiga kuheria atiri ndikwenda rugama Jeff wawe reke ona kabangari menguku no kwata kurima reke ngari menguku ko ni kurugama aikora njire ni ugukorwo ukiruta uthie harambe uthie mathiko yes uteithie mucii wina problem yes witwo harambe mucii no rihe biru cia thibitari na warega kuya thimu ni baba njuru no when you serve or serve andu yes you are a servant of people koguo no nginya wike maundu macio mothe wakorwo ndukuhota ri ndukarugame acha na ko ndu na mbia uriganirwo ni giti ndirona ukihota giti utari na mbeca ugwithie gwika campaign naki kai mweri tutamuthuri na nginya kehobie ngari ni president mweri ura wa Miru mwana kora wa na gafura na weka campaign na fura nemwe those are very how many are like those ones kamwe hale mai andu aigana kamwe tu na wakawajiko kamwe yes kawajiko ithe twakomete ku na kaiburi kamwe kogo ona ndangora ni muruga byo ko zedi ndire ndoruga be ndikwe nigetha rucio ri ukahota ukagutwaririria uzero murathindika ukitwariririe ngiraga andu reke ngwire tamaka ni ngoro ya kwenda kuheana na ni ngoro ya kwenda guteithia haya uhoro wa mungethaniro kura twika riu mungethaniro ndronekana ta winoritu na kuragituika ni tondu former deputy president ndakiri kuo matiri na maundu maingi marahota gwika na nyu wakirwo na nyu to mureyumiria ugitetera thirikari muraikaroro uguo guku mateti-ini riu ndigithe thaici ni kindireka Jeff tutirakeria uhoro wa status of state of the nation na gatetera thirikari no ni cases again ni cases na ira ndirakwira ndiratindire kini Nyeri gitetera thirikari ona last weekend othe ndatindirio Nyeri ngigeria kuiguithia andu aitu metikire tondu andu moraga ni kwaga umenyo ongigeria kumaiguithia metikire twabe turutirwo wira yes tondu twathuraga thirikari tukenda kurutirwo wira na ithu tukamathikiriria no magatwira challenges iria cina cio maundu maria matamakenetie nigetha na ithu tuonene ata tuguteithania tondu kari ngoro ri atiyuburaga hotanaga koguo ri ni turageria muno yes na rucio ndakwira kwina PG ya kura State House broad based yes broad based ni UDA na ODM na ni hathi wo ODM wekamukararia kidogo mutongore turi Sifuda mukauga kihiko kiu turakiona tariu reke ngurie marauga kihiko kiu andu aya angi makorwo magituhura ri aya riu makoragwo mauga ni marahura thirikari ri
makoragwo mari mathuritwo na UDA kana mako mathuritwo na kiama kiriko Oraroa mathuritwo na kiama kiriko Jeff kuri ba Kenya Kwanza mari UDA mari UDA na mari Kenya Kwanza kumbe ndo acio mari oku mari thirikari-ini na juga ndo acio giko ni manakarite muno ri magikoretwo mari ja thirikari no mari thirikari-ini kumbe nikio ndira Wanjiku uitu wa kuria macinani ohi atige guthikiriria bara cia andu na guku iguru uri arateithika kana kahwa gake ni kari na mbia kana iria rake ri na mbeca kana majani make mena